Marĩtwa makwa nĩ Lucas Muhea Bogua na ndĩ mũciari gũkũ Kairi High School, ndĩna mwana wa form 3 na nĩtwanyitirwo nĩ mũtino mũthenya wa hwaĩ rĩrĩa nyũmba ĩmwe ya ũkoma ya anake aitũ ĩrahĩire, na twĩta aciari nĩtwamenyithanirie na aciari tũkĩrokire thukuru ũyũ na twagĩkora nĩguo ũguo tũreragwo nĩguo kũhuana. Nyũmba ĩmwe ya ũkoma nĩ hĩu ĩgathira yothe, indo iria ikũu okorwo ta mĩkondoro, marĩrĩ ya nyũmba ĩyo no ĩkĩrwo renovation, nĩ hĩu piũ, nĩ thiru, ciana citũ itingĩcoka kũu ũguo. No kũringana na ũrĩa twakĩrwo nĩ administration nĩ atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe ũragurarire, othe me safe. Koguo nĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. James nĩ mwena mũikari wa Kairi, harĩa tũrutagĩra wĩra haha Kairi. Nĩ harĩ na thukuru na kanitha ciĩ thutha witũ, na rĩrĩa tũragia customer nĩ tũronire mwaki mũnene mũno ũkiuma kũrĩa thĩinĩ wa thukuru, na tũratuĩka a gũteng'era mũno, tondũ tũrakora nĩ ndomu irahĩa thĩinĩ wa thukuru, na tũraruta wĩra mũnene mũno hamwe na andũ a nduthi, tũranyitanĩra nginya na andũ a itũũra. Tũrageria kũhoria mwaki ũcio ona ũrĩ mũnene ũguo, na tũrahota kũũhoria. Kamũira thima moto yũkĩte nĩ tũrageretie kũhoria mwaki ũcio, ĩrokire kũhoria mathandũkũ marĩa marĩ na mĩaki.